Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kamĩtĩ ya gĩthomo mbunge-inĩ ĩkinyĩtie wabici-inĩ cia HELB, rũhonge rũrũ rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ rugĩte mwaka mũthiru wa kĩgĩna mamũkĩrĩte mahoya 713 ma ngombo, no arutwo 322 mateithĩkire. The total demand was 48.1 billion. University loans, HELB disbursed 26.1 billion to 338 university students their money, and mainly this was based on their upkeep loans and tuition loan for the first semester. However, Honorable Chair and members, 103,214 eligible university students were not funded due to a shortfall of 11.5 billion Kenya shillings. HELB magĩthiĩ na mbere gũtarĩria atĩ ona ngombo cia arutwo a TVET matiahotire gũcigomania, magĩtiga nja arutwo 60,000. A total of 7.9 billion was disbursed to 225,048 TVET trainees. However, we left out 60,270 applicants unfunded because we had a financing gap of 2.2 billion. Makihinyĩrĩria bata wa bajeti yao kwa ndandũrwo, maugĩte mũigana wa arutwo nĩ wongererekete na arutwo arĩa marabatara ngombo nĩ aingĩ rungu rwa mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. National Assembly to consider supplementary allocation to bridge the budget deficit for the financial year 2024-25 and the envisaged gap for 2025-26 in order to support the growing number of unfunded students to sustain the momentum of the funding model. Ndereti ĩno ĩgiĩ ũnyihu wa kĩgĩna no ĩthiĩte na mbere gĩikaro-inĩ gĩa kamĩtĩ ĩno na rũhonge rwa kĩgĩna kĩa university, makiuga mathũkĩirwo ciringi birioni 16 harĩ birioni 26 iria mabataraga. We have had a deficit of about 9 billion, and so indicatively we've had challenges in terms of support to universities. Igũrũ rĩa mateta kĩheri marĩa maumanire na mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university, rũhonge rũrũ rugĩte nĩ rũnyoroketie maũndũ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa maraingĩra university mwaka ũyũ nĩ mahota kũria ũteithio na ũhũthũ. Ngĩribotera IGŨRŨ TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.